Akiaria hindi ya kuruguria waki wa thibitari wa Kirugoya Immaculate uria augite ni ugukorwo ri na kiguni kuri muingi wa county ya Kirinyaga. Muthikabu wa kanitha gatoreki diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nioritie thirikari ithomithie muingi wa bururi ciigii mutaratara wa kigina wa mwaka uyu. Wainaina ugite mutaratara uyu uri na mutukanio wa maundu mega na maguteithia muingi wa bururi na mangi mangiuhinyiriria no muingi ndiri urataukwo ni momothe. No no wega maundu meri kumenya kahikana kahinda gaka ni kagiriru kandu ni mekuhota gwikugu kahinda gaka keri de kana adu mena mudu ena wedi ati ni arona uriye kugunika ni undu wa wirutiri ucio wa finance bill na hari ndereti ya guthurima makanitha guku bururi-ini Muthikabu Wainaina ugite ya Kenya ni magire ni kugitirwo kumana na witikio mwogomu tondu andu acio ma maretikirire kana metikirite andu aingi muno gukua ma ni undu wa urutani uria marutitwo ni aria hihi matare hokete ati no mathie thibitari na mahone kana thibitari ni solution halio kana matahete matatugiritio turo wao uria maheto ni ngai wa umundu muno thibitari uyu uri utanyitwo gutungatira arwaru a mitine ya farafara county ni ya Kirinyaga na urehagwo kurika theini wa ihinda ria mieri itandatu yukite Muthikabu Wainaina akiranira ugukorwo ukiheana utungata wa gikiro kia iguru kuri arwaru no no turamenya ati ku ni undu wa kunenehia facilities cia OPD na emergency ni oni kuhata ona kuhe adu agi aige services no kugo na adu alia hii matarona gafata waguka nume kwa beriria kuna fata waguka ona agi matari aguku kuhi todu nime kuna magitugatiro na ajira na ihenya magatugatiro wega na magatugatiro hadu hega mialio ya Muthikabu Wainaina yukiti oliri buge ya bururi itanyitwo kwariria mutaratara uyu wa kigina miarahuko ya umuthi hadu ini Kameme TV jitaguo.